Amenyerete o iria no we ni wakarehera riu ki arimi aya makoretwo magithomithio njira cia kiriu cia urimi wa ng'ombe cia iria uguo makahota kuongerera muigana wa iria riria mendagia mutambo-ini wao uria warugamire miaka 10 mithiru. Ni tuthomithitio muno ona tukongerera iria makiria production na ni tura hope tuguthie even further tondu ithuĩ ta arimi wira witu ni kuruta iria makiria na yo thirikari na nari iria tware mariti na tongoria itu magituteithiriria nigetha turiukie kiganda. We were once the highmost ona twani ithuĩ twathomagwo na ithuĩ ndĩri itu. Production ya iria ni tuhotete guthie iguru thogora uria ari kwa kahinda kana ciringi 38 iria tukoretwo tukihoya tikorwo mwathani no atuteithie tukorwo tukika value addition iria ritu no mahota gugiturihaga hina ciringi kuma 40 guthie na iguru. Kwa ihinda riri kiganda giki kihotaga kugurira arimi iria riao na thogora wa ciringi 38 hari kilo thutha ucio kurihehia na kwenderia iganda ingi na anyui iria riri ritari riohe undu uria kuringana na atongoria a arimi marauga ndumaheaga umithio muiganu na machine icio ni gututeithia ku package iria na ni turetikia to package iria riri kuragwo na matuka-ini ma supermarket na thogora ni gukorwo wi mwega. Tungianjia gwipakira iria ritu ri ni tugukorwo na oda nene. Riu arimi aya marongoreirie kuriukia kioneki kiao kia hau kabere kuria marenda to kuhehia na gutherukia no kuongerera riri iria riao niguo mathondeke mbeca cia kuhotithia arimi kurima makiria. Nginya twoka ithurano we are very particular andu aria turathura to tutirenda mundu urathie kwihang'ira twenda mundu uroka gutunyitirira nigetha tuhote kurima na tuhote ona kuguciriria ciana citu tondu ni urona gutire mawira. We want them to come into this business. Ona kuria Kamwamba irrigation scheme kuria turambiriirie 113 million na rigi ni raruta mbeca ciayo, county raruta mbeca ciayo na stakeholders yo yenyewe mararuta mbeca. Kwa tutienda ati ku differentiate ni na rigi kana niki niguo gukinyaniria kioneki giki arimi metereire kwamukira kigina kia milioni 30 kuma kuri thirikari ya county ya Kiambu nakio gikundi kia Nagrib gikorwo gikimanengera ciringi milioni 100 na warimi makorwo magicokereria ciringi milioni 20. Cini cia kuhairia ni nguo na ni cia tene muno ingi ni ciatigire go support ni manufacturer citingioneka spare ya cio riu machine icio ona korwo spare cioneka ni goro gukira kugura njeru na tuki approach the county government na governor tugakimwandikira nginya marua na ndina mwihoko ati tondu ni endete urimi no araririkana ati ni a promise wona mubango uyu wakinyanira kiganda giki ni gikwarahuka arimi mongerere uruti wa iria migunda-ini yao uguo nao mongererwo mbeca makiria cia uria maragurirwo iria ni society yao na kiganda giki kihote kugurira arimi angi kuma icigo ingi iria ikuhaniriirie nao ta Kikuyu, Kabete, Rari na Gatundu. Niguo kuriukia kioneki kia arimi 3,500 aria mendagia iria riao kiganda-ini giki marabatorwo gucenjia machini ici cia tene na gwikira mitambo ya kiriu niguo mahote kuongerera iria riao riri nao mongererwo king'otore mihuko-ini yao iguru ria thogora wa iria uria maragurirwo kwa ihinda riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.